Muthia riu Carol Kim niarikia kwaria thutha wa mafans ukorwo makimũtũngia irumi nditũ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na maya mokĩte thikũ nini tu kuma Karangũ Mũraya gũtambũra Drizzy mamake Mũraya ta mũtumia wake. But before ngũmenyithĩtie ici mwĩroreri, rĩu Bishop Ben nĩarĩkĩtie kwanĩrĩra ndeto ya atiga Akenya mategwĩtĩkia kuma kwa Bonny Mobile Spares, na kũrĩa andĩka page-inĩ yake ya Facebook ngĩquote, "May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit." Romans 15:13. Ruiru. Your foodie 001 Bonny Mobile Spares is back. How great and faithful is this God? Your attachment with foodie 001 could not allow him to go. Allow me to break this news to you that on coming Friday, JCM TV Kenya, Raha Ijiri Caravan will come in Ruiru town. Tutapika chapati na tuchije ng'ombe, tukisherekea because I know that a win for Bonny Mureithi is our win. Corner house at the exit of Ruiru main stage it is. Let's all gather here and congratulate foodie 001. Tutadance tena. And from Kikuyu Hot News TV, congratulations Bonny Mobile Spares. And now coming back to Carol Kim trading story, nĩ atĩ rĩu Carol nĩarĩkia kwaria thutha wa mbica iria irakorwo ikĩrekererio nĩ Karangũ Mũraya arĩ na famĩlĩ yake kĩharo-inĩ kĩa ndege makĩerekera Mombatha, na kũrĩa Carol andĩka ndũmĩrĩri ya atiga Akenya magegete page-inĩ yake ya Facebook ngĩquote ũrĩa andĩka, "The will of God will never take you where the grace of God will not protect you. Have faith. Blessed weekend." Na mafans a Carol nĩ mareact na ihenya mũno, othe makĩingĩra comment section-inĩ na kũruta mawoni mao ngũrani, aingĩ makiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ Karangũ angĩtĩkĩra gũtiga mũirĩtu mũthaka ũũ, and these are some of their comments. "Ebu jifanye Karangũ, unaweza acha mali safi hivi, tena mpole hana mdomo mob. Wa Karangũ uko smart. You are a strong lady. I admire the way you have carried yourself on all the drama. Keep shining and true to self. Haha. Na tondũ mũkĩraga ndungata atige, onawe korwo nowe no wehere." Bibi ya Karangũ kwa ubora wake. Na Karangũ ndatigĩtwo na thutha, onake akĩruta mawoni make comment section-inĩ, na kũrĩa amwĩra atĩ blessed. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe, ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa maranĩka gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mahiũ, matarĩ marahora, ũmenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magathĩ. Stay tuned for more updates.